Akiaria kanitha-inĩ wa AIPCA Durukuma, Muthikabu Gathegea athaithĩte atongoria kũiga thayũ mũhari-inĩ wa mbere ũtongoria-inĩ wao, akiuga mũtukano wa ndũrĩrĩ bũrũri-inĩ ũbataire kuoywo tondũ wa kũnyitithania Akenya ĩndĩ ti kũmagayania. Andũ aitũ nĩ tũtigeni kũrũa, twarũa mbara andũ arĩa marana thĩna, ti atongoria, nĩ andũ aya wananchi wa kawaida, andũ aitũ a kĩrĩma, andũ aitũ mũmenye tũrĩ Laikipia, na Laikipia ĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Laikipia ti Agĩkũyũ, Laikipia ti Borana, Laikipia ti Turkana, nĩ andũ othe, nĩ tũnyitaneni. Orĩtie atongoria matige ũteti ĩndĩ marĩkie gũkinyanĩria ciĩranĩro iria thirikari yerĩire Akenya. Ikonomi rĩa bũrũri ũyũ nĩ rĩthũkire mũno, ingĩhoya ndware ecirie ũrĩa angĩthondeka mathibitarĩ maitũ na ũrĩa mangĩheana ndawa, handũ ha gwĩciria ũrĩa tũgũkorwo tũrĩ hitirĩ. Ekiona hitirĩ ona ĩrĩ njũru-rĩ, nĩ thecagwo cindano ndĩgathũkie ng'ombe. Nĩ eciria ũrĩa gũtũthondekera ndawa nĩgetha ng'ombe iria tũgwĩcemania nacio rĩ tũtigaciũrage. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ gũkũ Laikipia, makiuga nĩ mũtino kuona atongoria amwe magĩtuhũka mĩario ĩrathoga ũrũmwe ũrĩa Akenya matũire naguo. Watutusi, watuite kila wanatuita, watuite fisi, watuite nini, lakini hiyo fisi ndio itarudi kuwakula. Nyamwa nĩ gathiĩ kũmarĩa. Rĩu wetete maitũ toĩ ũhitirĩ, ona ũngĩciria ona Ngai no akuohere kweri. Hĩndĩ twarumwo rĩ, ithuĩ andũ a Laikipia rĩ, tũtinarumwo ta andũ arĩa a kĩrĩma. Twarumwo maita merĩ, maana sisi ndio watu pekee waliwahi kuketi wakakosa ukabila, wakamchagua rafiki ya Duale, wakamchagua Msomali mwenzake, tukampatia kiti ya mbunge kwa kura ambayo haijawahi kuwa Mkikuyu hapa. Maikĩtie rĩtana kũrĩ Akenya matigithũkanie mĩario ya atongoria nĩguo arĩa mangĩkorwo na muoroto wa kũgayũkania bũrũri ũyũ matigakinyanĩrie kĩoneki kĩao. Kenya si ya kabila moja, Kenya ni ya kabila zote. Watu wale wako Kenya hii, lazima viongozi wale wako wawe watu wa kuunganisha watu, si watu wa kutenganisha watu. Duale rĩu ũgerio mwĩte kamera rĩ, no amwĩta wega. Ĩndũ amwĩtĩria. Ona kwa maika ni kamera ikoragwo kuo rĩ, no tumwĩte ũguo ithuĩ. Kwa hivyo Duale tunamwambia aache kuleta aibu. Ile ofisi ameshikilia ni ofisi kubwa. Tunataka kuona jamii zote za Kenya tukitembea kwa safari moja. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia.